11 ikerekane ria humuka geto Nonsizi mwari wangethe gihoka thayo kiumia giaku nigithiete na mbere wega na muthenya waku ni wathie oro wega kana turorete gukorwo tugikinikirie muthenya gihoka ati ni watinda o wega ndoerera mwaro kuma kuri mundu gwitwo Wanjiku James mena mundu gwitwo Moch na DJ Giant ni matutirithia wega ta wega uguo twakorwo tukiruthia na riu ikereka riri ni ria kuhumuka ni ria gukorwo tukihuruka minoga ya muthenya na gukorwo tugitereta hamwe gakunyita ugeni muno makiria na ngenda kumenya utari atia uhana atia kwanyu gutari atia we mwenyewe utari atia miekera gutwarithia atia bururi uyu uragutwarithia atia reke njurie tokorwo he andu maratwarithio wega ni njugaga tutiganaine he andu mareraga matire na sekeri ayangi mena cio koguo you never know but mothe twarora Ngai ni atugitirete ni atumenyerete ni akoretwo ari mwihoko witu na no tuguthie na mbere tondu kindu gia bata muno makiria ni mwihoko na umuthi ni muthenya wa Thursday tukinyitanira na inywe na umuthi tukuhariririe tabarira njega muno makiria na ikereka ria mbere tugukorwo tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo hinya wa kindu gigwitwo rurimi rwitu tondu rurimi rwitu ni ruri hinya wa kumba kana to bring to life wa gukorwo tukimomora tondu ni njitikitie ndi mukristiano na njitikitie na nitumbitwo na muhiano wa Ngai na ni atuhete wathani o riria tumbire kuma hare mugunda-ini wa Eden ni atuheire hinya wa gukoragwo tugika maundu na ni tukoragwo atutumite guku thi tukorwo turi ni ta turutithanie wira nake na nikio njugaga atuhete kana ni atuhe kanya kangi ga gukorwo tukimutungata na taraira iria atuhete na kiga gia bata muno makiria thiini wa miri itu ciga ciothe ni cia bata no kigagia bata muno ni kindu gitagwo rurimi na no he andu me rurimi ruru kiugo kimwe kana no mahurithanie itura igima mundu umwe ma ahurithanie andu kukuhane kwa hutu na tusikana na gukukuraruo mwena wa Israeli ni kindu gigwitwo rurimi uria ugire no ona maundu mau mothe mehori we mwenyewe ri wiyaragiria ciugo itari atia thiini wa muturire waku wiraga atia wokira rucini wona na matumathina tunini kana mathina ona no kono manene ni wiraga ni ugutubora ni wiraga we muhotani ni wikiraga hinya kana we ni kuga riu ni ndi muhoteru na ndio tukorana na kuru ni turi athiru ni tuthirire ni tugukorwo tugikiaria uhoro wa kindu gigwitwo the power of the tongue twina mundu gwitwo Reverend Joseph Wachira ikereka ria keri ndio akimenya ni ririko ni ria gukorwo tukiuga hu mwaka by the time inafika December kama ulikuwa na body goals agikorwo ni renda uguo gukorwo wina itagwo figure 8 chupa figure ya ile chupa ya Coca-Cola bottle ni twajetie thabari yo na ndure mucerere no wajie na ithuĩ tondu ni tugukorwo tugika mazoezi ni tugukorwo tugithongia miri ni tukoretwo na trainer witu ta ciumia igiri ihitukite tukanjia thabari na agatutariria ati kindu kiritu muno kuoya no ngihota kuoya kiu no uhote kuoya kindu giothe ni mwiri waku no uhote kuoya uguo na ni tukoretwo tugika mazoezi ma kuonia miri itu kana no tuhote kumioya no muthi ni tugwika maundu matiganite o tugithiaga na mbere na muno makiria ti ati ni undu wa weight ni undu wa kuachieve figure fulani ni undu wa gukorwo wi mundu active ni undu wa gukorwo wi mundu rethemana na mirimo ni undu wa gukorwo wi mundu mukenu tondu he kaundu hena hormone irekagiririo riria mwiri waku wacanjamuka koguo ikereka ria keri ni gukorwo tugika mazoezi no akiona tabarira ni njega twi live mwena wa Facebook nyitane na ithuĩ Kameme TV Kenya twira wi mwena ũrĩkũ gũtari atia Nairobi by the way ni kũrathio gukagia na heho rĩera rĩrathiĩ no muno makiria kwĩna heho koguo thaa ici ũngĩkorwo wĩ Nairobi oya gacai gaku gacũrũ gaku tarũ rũci na days ndiranyua gacũrũ na njĩra na ndaigua gacũrũ nĩ waramagia nda ngũkĩoko yakwa ndikwarama oya kĩrĩa nyumaga kĩndũ warm ũnyitanĩra na ithuĩ kaũndũ karĩa ũreka kana nĩ ciana cia thukuru mwĩ hau kana nĩ homework mũreka kana nĩ kũharĩria supper kana wĩ wĩra-inĩ waku ũgĩtungatĩra customers I understand turoragirwo ni andu kuma kundu gutiganite magika maundu matiganite kana ni mundu we biashara-ini kana ni mundu we nja wa itoka cia Kenya aria mathiete kumatha na mwathani arathime wira wa moko ma ona kirathimaga wira wa moko maitu ithu tutigitwo guku kuguo wherever you are igwa we munyiti ugeni muno makiria tukiingira thiini wa tabarira ya kuhumuka na nyambe ndikimenye Reverend Joseph Wachira aratirithio atia ni muturire na kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩhana atia uhoro waku Reverend Thani arogoco. Amen. Hallelujah. Amen. Ni ndi mwega. Yes, yes. Na ndiragitorwo ni muturire wega. Niguo ndĩragũtwara ũru. Aca. Ndĩroneka wĩ mũndũ mũtware ũru. Aca. Yes. Tondu the power of tongue. Kuma yes. Nĩyo ĩtumaga mũndũ aikare ũrĩa arenda gũikara. Kuma kwĩrĩgana wĩ mwega. Niĩ ndi mwega. Na CFF.
na Kimbo CFF nĩ kwega niguo na itura rĩu nĩ rĩega niguo ndinatiga rĩna thĩna niguo na mutumia wakwa nĩ mwega Kimbo nĩ Kimbo ya Ruiru koguo nĩ Kiambu nĩ kũrĩ Kimbo ya Ruiru ya Gĩthũrai na nĩ kũrĩ Kimbo ya Ruiru yanyu nĩ ya Ruiru ndĩ Kiambu wewe Kiambu County Kiambu County imwe Juja Theta okay Theta ward mbunge waku nĩ aitagwo atĩa Kaumbũri Bala siwe sana mũrĩ thayũ ithuĩ tũrĩ thayũ ndĩgũkũria ũrĩa hana na Ngai witũ nĩ mwega yes nĩ tũtikĩoyaine mũno no tũkũmenyana yes na ngagĩcokeria Ngai ngatho ndiũ harĩ maũndũ make makinyĩte tondũ tũtigĩte akĩrĩ na nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mararĩ kuo but we are still praying nĩ wega kũhoera mũndũ na nĩ wega kwaga kũnyitana na maũndũ marĩa marerwo ũtarĩ na ũma wa ndeto nĩguo tondũ nĩ ũgacirithio kũrĩa matu-inĩ ciugo cia kanua ka mũndũ tũingĩra matu-inĩ akenya othe rĩ makaingĩra nona kabako karĩa ka Kenya atĩ monie mwathani I have already suffered gũtirĩ hau gatigoka ona Jesu akamera ona nĩ ndonirio thĩna na gũtirĩ kaũndũ ndekĩte niĩ ndarĩ mwega ndateithagia andũ tumeumia rĩu nĩ magathimĩrwo merwo atĩrĩrĩ kana nĩ marĩ ega gũkĩra Jesu gĩthimi rĩu nĩ Jesu gĩthimi nĩ Jesu standard nĩ Jesu tabo tũgeithie mwathani arokĩgoco niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Reverend Wachira hunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kũrĩa itũra rĩa Kimbo kũu nĩ kuo hunjagia ndĩ under Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a na nĩ wega kũmenyaga atĩ kũrĩa mũndũ aumĩte kũu nĩ kuo nyumĩte na ngagĩcokeria Ngai ngatho ndĩ wa mũtumia ũmwe rĩmwe nĩ tũkĩaragia rĩmwe ngariganĩrwo no ndĩ wa mũtumia ũmwe na ndĩna ciana na nĩ wa mũtumia nĩ mũtumia nĩ wa mũhĩrĩga wa Sara thutha ũyũ nĩ ũgũkĩte thutha ũyũ nĩ ndĩyoneire maũndũ maingĩ ta mũini wa rwĩmbo augire nĩ nyonete maũndũ maingĩ ũguo nĩ wega gũtheria waku nĩ wa mũhĩrĩga wa Sara nĩ wega kuga ũguo na nĩ ũmwe na ndũretha ũngĩ aca okay na nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũrĩganĩte nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai twarĩ na gĩthomo atigĩte mwĩna twarĩ na gĩthomo conference ĩrĩa tũrarĩkire Sunday which was very powerful and we thank God for the servants of God nĩ twarĩ na Dr. Sarah K na ĩkorwo wa kĩrathimo na nithuo she's a blessing mũtumia ũcio ainaga mwathani nĩ amũhete grace she has a powerful ministry neyo ti ya kawaida yahonagia andũ nĩ mahonire mĩtũrĩre ya ingĩ gĩcenjia have so many testimony so harĩa hothe arĩ Ngai amũrathime na amũkinyĩrie tha ciake na makĩria thiĩ na mbere kũmwambararia and we thank God for honoring the CFF Kimbo gũka nĩ wega ndĩmwĩrĩre haha nĩ wekire wega mũno na nĩ wateire CFF Kimbo gũka Ngai witũ amũrathime Zambia nĩ ndĩrathiĩ mweri ũyũ ũngĩ ndĩrathiĩ next month na nĩ wega andũ magasapotaga the vision I have a great vision ya kũhunjia mabũrũri ma nanja na nĩ ndĩretĩkia Ngai by the grace of God nĩ tũkũhingũra nginya makanitha ma CFF Zambia mabũrũri mangĩ nĩ tũkũhingũra by the grace of God Lusaka nĩ igakorwo Lusaka Zambia in fact from where I am is about 3 kilometers to town so it's not very far very near it's very near na ndathiĩte last year mweri wa mũgwanja nĩ gũcoka ndĩracoka but na hĩndĩ ĩyo ndarĩ nyiki now I have a big team mũrathi na team now I am going with a big team na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa that grace Kimbo nĩ tũrathiĩ wega kanitha nĩ ũrathiĩ wega na nĩ tũrakaribisha andũ in our church we ũtathiaga kanitha kũrĩ andũ matathiaga kanitha and God has been gracious ndĩna mĩaka 11 since I started the church ana rĩrĩa ndathiaga kũu ndiarĩ anything ndioĩ mũndũ but I've seen God taking me from one glory to another and that is where I want us we start tondũ nĩgetha mũndũ akinya hau rĩ nĩkĩ kĩanjagĩrĩria nĩkĩ kĩanjagĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ nĩgetha ũthereme nĩgetha ũkinyanĩre nĩgetha ũ achieve that what you want to achieve nĩkĩ kĩanjagĩrĩria kĩanjagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo confession confession nĩ kumbũra mũndũ arĩ ũrĩa arĩ 75% ya ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ it is because of the power of the tongue nĩ ciugo cia
kanua gaku kana rurimi rwaku itondo rurimi rutige ki exist hatari kanua kuko they are one and the same thing. They are one and the same thing. Tondu kiria kiumaga ri Biblia ugaga thiini wa proverb ni kumaga gikuo na ukauma muoyo. So maundu macio meri ri matikuwitwo ni nda matikuwitwo ni meciria though meciria ni involved to nimo makirugaga maundu maria marugaga. Yes. No kiria kiuma kanua-ini gaku ri nikio kimataga. Ndiye kana na arekereria niki uraruta kanua-ini gaku kiria uraruta ri nikia wa digest in your stomach. Ungiria irio thaa ici ona urie nyama after next 5 minutes wero citahikwo you not like it. Yes, ndungicienda ona hanini. Not because of anything. It's because nesia igira hara itagirirwo citiumaga. Naguo ciugo cia kanua gaitu si digestagirwo nda no ciuma kanua-ini gaitu iticokaga. Gutire ngia ya ribathi. Now that is a problem that many people are. Kwaria tu Yes. Waheo kanya niwe murakaru tondu waturuma mbere ya andu. I don't have a problem with the politician. I have a problem with their tongue. I do have a problem with them. Tondu wariri kanua gakuitwo no. No, me I have a problem with them. Kanua gakuitwo no. Tondu wariri mundu ucio muikarite thi nake ri aragia uke aragia maundu mega. Yes. But when he's in public, you don't even understand. Ni masajigia. Now that is what I'm saying. Do you know what? Kile kiratuma bara ya Israeli irworwe. It is because of words. Nothing else. Of course magikirwo. Kile kiratuma bururi witu ukorwo guo hana ri. Do you know what? It's not because ne tuthuranite. No. Ni ciugo iria cirario kubacirira ciugo good. Family cina thina niki ni tondu wa muthi is because of the words. Muthuri aririe yani uraragia uramwitaga hani mundu ndahikaga ni tondu wa ukorwo ati ni akora mbia ti mbia itumaga ndai mundu ahikaga ni kwaririo wega. Mundu aingiraga box ni tondu wa kindu. Let me tell you. Let me tell you mami. No guo ri ungienda uhorere wega ni waririo ciugo njega ukiraga uga ni gathimo Of course atumia ni akuigwa. Yes. Atumia ni akuigwa. So when you speak those good words atilo menye ciugo itire haga rent. Yes. No menye no cio cirehaga. No cirehaga. Ciugo no cirehaga. Mundu atumaga mbia agathi account-ini muthuri mugima wina nda akaruta mbia akanengera mundu ti tondu wake aheo kwanza ni ciugo ni uria ritwo ni ungutite no kuona uria mbia. So andu muturire yao ithukaga ni tondu wa kindu kingi ni tondu wa ciugo. Miturire yagagira ni tondu wa ki ni tondu wa ciugo. So the word that come out of the person nicio itumaga uture muturire mwega na nicio itumaga uture muturire muru. Nicio itumaga ugie indo na nicio itumaga uthine. Nicio itumaga upromote na nicio itumaga udimote. That goes without saying. No, na nifataraga wisdom nyingi muno kana kwa ciugo ni fatara kindu gigwitwo emotional intelligence. Yes. Nikio kindu ndirageria gwetha. Emotional ciaku ni omahako o control. And that's why we need to tell God atuteithie tugie na kindu gitagwo self control of your tongue. It's one of the fruits fruits of the Holy Spirit. That's why we need the Holy Spirit in us. Nikio roho mutheru ni abataranagia muturire-ini witu. Nigetha ugie na itunda ria gukontrol marakara. Tondu ithuĩ twĩna ũmũndũ mũingĩ mũno. Ũmũndũ waku nĩ mũingĩ mũno. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta matunda ma mwĩrĩ. Matunda ma mwĩrĩ rĩ nĩ marakara. Ngũĩ, kwaria ũru, gũcokia ũru, rũmena, pride ĩtagwo atĩa, mwĩtĩo, ũiru. Kwanza ũiru nĩguo makĩria.
Niguo ninite. Mundu agia uiru ni kuaragia. Mundu arakara ni riaragia. Andu manine tondu maundu maya. Meri. Na mostly murore muno andu aria marakaraga na andu aria mari uiru. Gutire mundu tari uiru. At a certain percent. Yeah. No ni kuri uiru ukirite degree. Ni kuri ukira. Toria wa Kaini. Wa Kaini. Yes. Ni ukirite. Niguo tumaga mundu oragane. Those are the fruits of the flesh. Na no, you know, tuona maundu mangi guti undu mweru rungu rwa riua o uria Kaini uragire brother they he andu maroraga aria maciaranirwo nao, even spouses. Gutire undu ungi ngai ombire indo cio na kirikia ombi gutire undu umaga matuini. Don't be maundu mothe meguku tondu na Nuhu akeigeria indo thabina ciothe. Ngai amwirire ake thabina niki aigerie nyoka, aigerie njagathi, aigerie ngunguni cingere igiri. No anyita thua cingere indo icio ciothe igiri cingere tondu Ngai ni arikitie kindu gitagwo ombi. Kuguo Ngai ndombire indo ingi. Indo icio ciari thabina ri nicio cia generatire. Kuguo generation iyo yaumire thabina ri niyo twinayo muthi. Nikio tuhana uguo turi. Kuguo Ngai ndombaga indo ona kiria urabatara kina mundu. Oh yes, whatever gutire kindu Ngai ona tu nona twahoya. If you pray, God will give you people. Yes. If you Ngai ni renda gukwambararia, my sister. Yes. Akurehagira andu. Yes. They makakuoya to the next level. Na nikio he bata muno gutaukwo andu acio mareho thiini wa muturire uramariria atia. Good. Riu niho ndira turore riu. Tondu hau niho thina bitu. Tondu Ngai no akurehere andu no nawe uremwo ni kumayukia no uremwo ni kumatreat ura kwagiriire mati ndukuguneka. Hau niho andu mateagira opportunity. Ngai ahete Kaini opportunity ya ku reconcile, ya kuhera. Ngai amuririe atiriri muru wa nyurkwari eku agicokia uru ni ni mumorori kanua uroro gwacokia oria mutumia nyumba angirwo atiriri ndukindehera mai ndui haria makoragwo. It is as simple as that. Ngui yanjiriria handu hariku o uguo tu thogithire cieko because men don't know how to plan themselves. They must ask. I always tell you. Oh God. Hallelujah. Tondu ni njui riri gathina haria kaumaga. Big babies. Family ini gathina gatiumaga ati maundu manene. Aca gathina gatiumaga kundu kunene kaumaga mai thogithi ndehera iratu njikirira irio no na maundu macio nimo marehaga fujo. Mama ngi ni ekire tondu guthi bafu ethambe no ciugo icia mugucokaniria hau. Njiraga andu atiriri kuria waririo ri ndumataga muno kuria kimataga ri ni respond na gikuyu ni gikuyu no wotukocokagio wotukore mwani ucokagio naguo atiriri cokia no horerie horerie marakara na ndu megukumenyera gutiramakania na kumenyera hau niho thina witu rimwe wigagatagie andu makora ndungiragaragwo ona ukirakaraga ri rakara na wisdom igutega kurakara na urimu rimwe oni andu hau ni wakira no urarakara no urarakara na wisdom. Ukihigura Proverbs 21 verse 23 rugatia rimwe andu no makumenyere ni magukumenyera no reke ngikwire ni kabohoreru gukira riri ngui. Proverbs reke thafuri tawate thimo tigana thimo 21 na muraini wa 23 irugatira tathoma uimera ino ni njega muno. Mundu umenyagirira miario yake ri mundu uria umenyagirira miario yake ri ni haro egiragiriria no igua mundu uria wegiragiriria ki Hadirikani ona ndo maraiga thikũ ici. I don't want peace. I want problems. Yes. Tonde kanua. I want problems.
no igwa mundu wothe wigiragiriria kanwa gake ri agiragiriria ki ngui wake ari ki mundu mwitei na warungathio etagwo mundu wa kinyururi maundu make ni mamwiteo na ndamakaga niki gitumaga mundu etwo mwitei ni language iri huthagira yeah it's true na rungathio mundu ucio ni mungathia ti kungathia ni kumiario ri aria ni mungathia no ndu wa gatatu ni kiauga hau ati maundu make ni mamwiteo na ndamakaga mundu wa mwiteo na ndamakaga that is why you see kuri mundu tamakaga wenda kundiga ndige wenda guthi nduthi itakiri na shughuli but you don't know mundu ucio ni wa bata na arehetwo muturire-ini waku ni Ngai nigetha gukinyia the next level no warega kumuhando tondu ithuothe tuihuritwo ni kindu gitagwo weakness mawoje maingi my sister unginengerwo uguo no guo hana unengerwo ni no urokorwo kinjokio hindi iyo koja miaka ire ndinayo andu mena mathina maingi andu aria me siku ni maikara siku ni ndiraregana na ndeto tondu guthukia mumbire wa Ngai ukinyitirira nyina Biblia ni yaregire mundu aikaraga wiki asa Paulo akiritwo gikonde kuhota kihiko we nduri Paulo asa ni mfano ilikuwa mfano wereke gikwira no kwagana asa na ni ukure we ndu turari horo no tigana acio angi tondu maguturehera thina rigatiriri mundu akinyitirira mwari wa mundu kana muru wa mundu please aikaragia kemenya they are not perfect and it's a lot kudila ni juga kihiko andu maheagwo breaki makamba magathie ku midterm magacoka egocoka kwanyu umenya mami wanyu ndegwitikira guikara na ni mami ndangindega ria nini muno magwitikira tondu kwao ri maracoka midterm na gutire gwa guikarwo ona ni kurorire kwanza thi ahikiria githie kwanza atumirwo akiura na mutu wene ungi atumirwo athi Nairobi ndacokire agucoka majira hindi ya tene mahikaga hindi ya gutua kahua athire gutua kahua hika andu mehago midterm nona ciugo cia mundu that is where we are no muhaka tucirore wega muno ukira thiini wa Proverb 18:21 na thimo ni rikiria ni ciugo nyingi muno to ni yaririe uge muingi muno 21 nigetha twambe tuikirie 18:21 tukirie nayo twari horo wa ciugo cia kanua ni Proverbs kana thimo 18 21 iraiga atiriri miario iria mundu aragia niyo erehaga muoyo kana ikarehe gikuo koguo maciaro mayo no muhaka mundu amamukire koguo maciaro maria wa tumatunda turia utuagira ri no nginya no muhaka uriri oi utavuna ulichokipanda twambe tuikirie tucokirie huko thiini wa Kameme TV no ngetha tuko tweho ni riri andu ni mataukagwo tondu kaingi for example riria mundu arurite tugerera mundu utongoria-ini haya na riria mundu tuge especially agia bia na nikio kwiragwo atiriri you don't know aga maybe na ndui character ya mundu nginya agie mbeca good kana atwika agia na tondu thina ni uri kindu gia kuhambu mundu thina na nikio onaga Ngai ndeturathima na ihenya nikahora nikio onaga miaka fulani nio mundu arathimagwo nigetha ukorwo wa mundu o character korwo wa character development ni mwathani akoragwo ena bata na character development mwathani no akwire o muthenya agakwambararia na ni agakurathima onire miaka 10 ona Ibrahim developing the character Ibrahim wetereire miaka igana nigetha heo Isaac 25 years 25 years na character ni arehire thina tone akomina na mwire tu gatagati-ini o kau ni character ya kwiri andu maheagwo mida kwa maheandu maheagwo mida nona mwathani akoragwo akimold miario yaku especially miario ogimare no gutia tondu aingi mahikaga matari agima utari uragimara let me tell you nginya mbia nduguciona nginya indo guciona ni rugano no uire andu aingi ni aingi ni aria maiyaga nya maraiya no nde akwira Ngai akwira omuthi he takes you a step by step kahora ono ngirora nginya ndungata cia Ngai iria nene you look at them umuthi mena igweta at the age of 50 and above uthi na iguru Ngai not na mundu ucio atumite bara
mundu ucio ahonokire tene tani ndahonokire day 7 teke tambe tuikiri no ndio tahonokete ndio kwachia ko tukwara umuthi Beri wa Kameme TV turathi na mbere kuri horo wa ciugo cia kanua waikara thi waria wacoka werikiria no iguaga ta mĩeri ya kiuma mithiuranire no iguaga kana ta ciugo ciaku ni ciaka kana cia mora ni ciatiga cia guraria mundu na oho ungirikia gwicokera ri ni ucokaga o ciugo icio ukageria kuhorohia tondu no ugerie kuhorohia ningi ti guthukiriria biu twambe tuikirie tukure tumae turi kure live mwena wa Kameme Facebook ndukae guthie kunyeganyura mutambo twacokithia kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya. Kameme TV. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki atatragwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie. You too. Niko kuthini wa Kameme TV tugithi na mbere na kunyitanira nawe haria hothe uri ngihoka hwaini waku ni uthiite na mbere na gukwagirira ni watindo wega haria hothe watinda we kumagarite ngihoka ati ni wa matha gukumia we watinda muci ukihanga ukirora maundu ma muci by the way gutire wira murito ta wa muci ona we ngihoka ihinda riri ni waikara thi ugakorwo ugikihuruka we watinda kaundu haria watinda ngihoka ati ukiri mwega na hwaini waku ni mwega twathi na mbere na kwaria uhoro wa kindu gigwitwo ciugo cia kanua kana ciugo cia tunua twitu na uria ciina uhoti wa kumba na uhoti wa kumomora na gwaka na kumomora nginya gucina handu tondu ona life the power kana hinya wa muoyo na wagikuo wothe withiini wa kanua gaitu otoguo twero ni kiugo kia Ngai hathini wa Proverbs hara 18 na no tuguthomete 21 na hau niho tuma yes thini wa Proverbs no mathomere ringi nigetha tuhote kunyitanira nao yes 18 muhari wa 21 wa irauga atiriri ati miario ria mundu aragia niyo irehage muoyo kana gikuo miario ria mundu aragia kuguo uria waragia ri ni kugutumaga mundu ature muoyo kana mundu ucio akue kana kindu kiu urariria ri gikue kana kindu kiu giture muoyo kuguo ni ithuĩ tũraganaga ithuĩ ene but no opt no na taru bururi wa Kenya turathira ni tondu wa kindu kingi ni ithuĩ turoga Kenya ni kuru economy ni njuru we kill it right that is what we are doing ti njuru no it's not let me tell you when you say something igeje kuga we moru ri ni uthukaga and let me give you a good example yeah in one company ndathomaga ibuku rimwe thĩinĩ wa bururi wa I think in US
maugaga au mundu ucio ugaga atiriri ati ni kwari na manager umwe wari moru muno and the workers ni maharasitwo niwe muno makimenya we shall discipline you tugwikira discipline takamenya makiguithaniria rucio magacererwo othe na maingiraga office koguo wacererwo mwaka ungegerire office yake uheane explanation koguo riu onire anjiririe kuona andu nikigire ndu ino cererwo uka explain no ni kuiguithania mekire atia maiguithanirie mundu ucio wothe akiuma gwa gatiriri boss you look sick you look sick andu 10 makehetuka andu 20 mundu wa 25 atwarirwo thibitari boss atwarirwo thibitari he was sick completely neuma sawa matikijira I look rich that is only the thing let me tell you yes no guo ri ni ciugo iria wanaririo ni andu one tondu mami wanyu nake ndakwaririe wega augire gaka kahana cuwe gaka kahana gukawe gaka kahana mutuo ena thina ni muriu look at that that is the word that is started from but also mutuo na okoni akona maundu mega tondu to maundu moru ndirauga uguo ni kuga ndauga atiriri you take the character I colonial struggle ri the following spirit ni ago struggle from there na ona mawego makititwo mutu akioya mega ni ukuoya no umenye atiriri kuri maundu woya matakwagirwo guka mutorere waku you are a fresh you are a different person no ungiumbirwo ciugo njega nie ndi muhunjia uguo ni tondu wa my father let me give you something you don't know my father nie ndaciarwo o niguo augaga even in the front of people augire nie ni ndacokia ngatho tondu ni ndaciarirwo muhunjia nuona I am the way I am because I am a preacher no tondu wa ukorwo ni ndatuirwo from the day one nie ndageririe kuruta mawira mangi makirema mothe mothe no wageretie nie geretie kwandikwo wira ngabutwo kiroko ngathi wira nginya wa kaciu kana wira wake ndingioywo nginya riria ndanjirie gutherema riria ndanjirie gutungata nginya mutumia wakwa ndanjirite ni wira ndegaga kuruta ngimwira tuthie nayo kone ti kurega ndikaga kwandikwo ni kurega ndikaga wira njitikirie tu riu hunjie from there that is when mutorera wakwa anjirie go take a new shape to ne da accept kiria kiaririo that is another topic ku accept ciugo icio werwo wi muthaka ni wa accept weraga mundu wi muthaka ni aregana no ndeto icio wi mwega ni aregana na ndeto iriku icio so mundu ariaga matunda ma ciugo ciake na also kuri verbal language kanwa gaku karagia verbal ka mwiri waku na ni kuri ciugo iria waragia you personally na nicio citumaga mundu athereme today I had a person niko mugweta ritwa anjirire auntie yake ri erire brother ciake atiriri to ni magucaniria mugunda na cio ciana cianyu ni ngona kuria cigathie cikaciaragira guku mahu mundu ucio uga ati matikahika and let me tell you that family the whole of their brothers they are struggling agimagirire ciana muci they are struggling because somebody with authority ni aria ciugo na ni maragire go counter attack the same time no ndu ngene maragia ciugo cia ruturiko na uiru ni uiru that is the thing now the next time you shall come andu acio me authority ni na ciari na you know yes rimwe na tuwega rimwe go ni gukorwo makimenya I mean ciugo icio ciauma ni uguo waruta kiugo omothe uga muthuri wakwa ana shaitani aje gutuika shaitani from there Mure aoni gyara baurute ata exhibitete no kaigere kwire ona ngigakora mundu ahana atia kaige ndaigagiriro ona korwo ni ahana atia kuri ciugo itagirwo ni kuma thiini wako tondu shaitani etagirira ciugo ici agacirutithia wira eni waigua kundu nginya itura ritagwo undu fulani tigana rio
itura riu rikuite maroho mahana uguo mako ta kuri itura ritagwo na hau kianda ritagwo Ngoma Tupu aya na hau kianda ndore waigua Kimbo na hau kianda asa ya Kimbo ya Roiro itagwo Ngoma Tupu kimuthia na mbere tondu kwari kirabu kimwe ndiroragia history okay kwari kirabu kimwe tondu nikio kiokire hau mbere ri kiandikitwo Ngoma Tupu zile ngoma no riu andu ma interpretaga atiriri riu kuhana shaitani really let me tell you andu mainaga marinjaga aya matiari sawa kugo ni Ngoma Tupu ugitwe katari kuo tondu ni gwetwo atia and let me tell you that place was not good ginya hujia marathi kuri cenjia ritwa nini gucenjeka no muhaka mucenjie nie ndetagwo Wacira no wokira rucini wetaga u Wacira kugo what will follow you arrive ni Macira really yes your name is a power you arutaga mundu ucio wana thiini okay ginya riria nie nderutaire sacrifice na ngiregana na ciugo hinya wa kiugo riu no ngijita nie ndiciraga no ni kuri hindi ndaciraga throughout because of the power of that we've been called uguo niguo mandu magwitaga hinya wa ciugo icio ciarutwo wacira we riu uciraga uturaga cira-ini no now agikwimetaga andu marite ta mauniki okay fine whatever ona wacira ni regega he mangi uiguaga ukoria atiriri yeah but ni ari na Bogo, it is some relationship ndirenda mundu ahe history ya naming nituri ari uhoro wa naming ya naming from even the cultural mwena wa unduire cultural perspective wetagwo ni tondu wa riri kuringana na mundu ucio hari aumite kuringana na rika nona kuringana na haria waciarirwo ginya Kalenjin uria metanaga na mbura na season na ma kugo riu season ni ngikoro season yaku ni ya kumirwo ri witwo kiritwa gia kumirwo tura wero-ini tondu that is the power that is the power of that name witagwo maritwa kiugo kiu kiauma witagwo Ng'ania wa Njiko wa Njira uturaga njira-ini Njeri no muhaka ritwa riu rigie na power rigu control tori hego power every day mundu atuikaga munene niki ni tondu wa ciugo iria aragirio ni andu every day I remember very well I remember nigetha President Ruto acagurwo even the children song mainaga othe reka twariore no ni nyuma inire unaturudisha wapi niye ndakorire nginya ciana cikeina tini ndahugire ndakorire nginya broti maraina dukaine riu ona mukiregaga ri ni weka atia to ni mwamutuo ni hinya mundu aheagwo hinya ni ciugo iria ciaragio gutiri kindu kingi gitumaga mundu agie na hinya ni hinya wa ciugo the power of the tongue toigwa Biblia ugate turiaga matunda make riu riu tike twari horo wa matunda ni waruma mwana waku wauga we ndukona wega akarehwo kwa Bele sheri maruma ciana niki what's the rationale behind it it is because they don't know the power of the tongue ni wiru na kwiyenda no muciari wakwa ikuira wiru ndrona ucio ni undu muogomu muno ni urimu witagwo foolishness gitwa rega ri urimu niki ni mugutiri undu ungi githongo nikiuga foolishness ni undu we no urimu muingi kuruma ni ta kuruma guoko gwaku ni ta kuoya nyundo guthe guoko gwaku you personally woya nyundo wike ate niwe waruma ugucoka uria ciugo iriku we ndugatherema aga gutherema agathikwo gwaku aga kuhika agathikwo hau atigwo hau niki no warehe mathina macio mothe ni ciugo iria ciaririo ona mundu angigakurehera thina wi muciari tiga kumuruma tigana nake ni kuri njira ni nginya tuyahunjia ni muhunjia ni ona tungihitanira mundu ndietikagira kwaria ciugo na kimwe tondu ona ithuĩ nĩ tũkaheana accountability ya ciugo icio twaririe
nä ndå igana å må thä må tå rä re yao ecenjetie ä thå kä te na nä ho Ngai oragia nginya anabii amå ragia nä kä å rona ageterera auge we mwene niä ndä rona må kå yå niä ndä rona mahä ndä no noguo rona å kauga Ngai nä guo etagä rä ra ciugo ciaku wauga atä agakä rwo nä wakä ona wegai koguo nä kä o wona kä u nä kä o wona rä u nä kä tuonaga ithuä tuonaga mathä na tuonaga ruo tuonaga gå thä nä ka ndakuona ndona thä na å yå nä må thaka nä akå ia må thuri wakwa nä å yå nake rä å yå ahana caitani gaka nako nä kagambi nona ciugo icio akwanja mũgamba yes tarĩria mũndũ ũcio ciugo njega we mũtumia wĩ hau tondũ nĩ tũrarĩria mũtumia rĩ tanjia kwarĩria mũthuri waku ciugo njega we mũthuri wĩ hau rĩ tanjĩrĩria kwarĩria mũtumia ũcio ciugo njega oya thimũ mwandĩkĩre message I love you we I love you nĩ ciathirire kũrĩ atumia na athuri ciatigirwo kũrĩ side chick nä oheaga horo orä gå tariä we niä nä ngoragwo nä maå ndå maingä nä ma we nä å itaraktaga acio nä o matigä irwo ni å iguä te athuri aigana makä andä ka nä anini må no matiandä kaga mondekaga å ke na må tu wa ngima å ke ciana nä cinå kire maå ndå ma I love you atä kuma werwo maigaga matirä macenjia we wonete kä but what change a person it is a good word irima nyoka ona ä njå å ngä aria ciugo njega onayo nä horagä ra ona ngui yo nyene å yå å rä a ciä njå å ngä mä arä ria ciugo njega å guo onayo nä horagä ra mobi to nä onio wendo nä onio ciugo njega ciugo icio njega waria rä å rä aga matunda macio nä kä o andå aingä marä agwo nä kä o andå aingä maingä raga box na ihenya nä kä o andå angä marä aga mbia ciao rä u we å rumanire må thuri å mana mbia acikua atwarä ra må ndå kiburi tondå renda wä na igo ä kå reheire thä na nä o tå thomire harä mbia icio ciaku ũreciria nä ikå ndwara ndärakå ra reke ngå re å kuona ikärä o å ciä roreirie å guo na maitho cikå rä o nä må ndå å ngä na nä wo thå kå mä te andå nyihe akabete nä ithuä tå rä a conene Jehova mwathani arokå iguä ra tha twaconirwo maitho nä nya mwathani arokå iguä ra tha tondå andå aingä matete position big position nä å ndå wa kanua nä å ndå wa kanua na tå tiå wä må ru nginya rä rä a å rä aria we wait for you to talk warå gama harä a tokå he pulpit rä what do you talk kä u nä kä tå korwo twetereire waria watå ruma rå cio ndå kamä ona wanengerwo må thuri waikara nake thikå igä rä ithatå agambia wamwä ra no ndä ikarie hana ndä na kä må ndå kä ngä ingä njiga wega onawe wagä nä gå ikara nake kahinda kaigana ũguo wauga atarä na mbia gå tirä må ndå å koragwo na mbia gå tirä må ndå å koragwo na mbia ithuothe tå tikoragwo mbia ithuothe tå carie mbia rä u rä gå tirä må ndå waciarirwo nyitä te mbia rä u kä rä a njagä rwo nä gwä ka rä it is just taking my responsibility na rä rä a ndaremwo rä ndeithä rä ria å ru nä må thuri å rä a wä ikaraga akomete rä u to å cio wa å koma rä å cio nake ena gathä na rä u å cio kwä rwo atä a å cio ena gathä na na gå batara kå hå rwo iboko kana ekwo deliverance nwana to ndagä rä irwo nä gå ikara hau ona å ngä kaga wä ra look for something you can do because of your family maroria something ä kuma kå it is there where ona å tagä thiä te wä ra wa må njenga å kaga tondå å ngä ikara nyå mba wone tv gå tuke rå cio wone tv gå tuke ona ä haya kuona nä wakä ria gathimå-inä å ikarä te gathimå-inä na kahana kä rä a å rakomba bando no you should not do that you should wake up wä barabarie yes nä kä o mararä ria å ru å rä a nä kä o mararumwo nä kä o mararumana nä kå rakara yes also by the way na time nä heaga må ndå na time nä akoragwo na maå ndå maingä må no makuga tondå he maå ndå mangä roraga å kå gä atä rä is this worth my time reke ngwä re nona må tumia å tarä må nogu å inå ka hwainä na wä må nogu acio nä andå erä tofauti
muhe responsibility akorwo atogete no ugo no ni rä mukorwo mukirutite wira inyuä nä mugikinya no wira wa mucio kire minoga ni wega wi munoga no ni kuri ungi wina muiritu wa nyumba true ne nyumba na ndari undu areka kugo ti munogu kugo wakinya nyumba we wi munogu kugo we urare irio ugicungaga we fresh ni hindi sawa ni hindi okira kugo riu akuria ciuria ona nakorora kuma mutwe nginya mkiongo ona ngĩahakirwo lipstick barabara-inĩ magũikarĩtie na mũirĩtu na nĩ tondũ nĩ mahũthithĩririo nĩ matatũri lipstick yagwĩra ha ũguo nĩ aramĩona wega ona ndũramĩona ndũĩ kũndũ kũrĩ ona ndũrĩ ũrona ndeto ta icio no ũrĩa watinda ũkĩhacũ no ũrĩa watinda ũgĩciria andũ matuĩke busy. Yes, let people be busy doing something. Utanacoria mũndũ kũrĩa atinda rĩ wĩyũrie ndatinda kũniĩ utanamwarĩria ciugo iria urenda kumwarĩria rĩ wĩyũrie ciugo icio ndaria rĩ no nyende njarĩrio utanacokia ũru rĩ tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ ciugo icio ndĩrenda gũcokia rĩ nĩ njega tondũ kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma tũmenyanĩre na Ngai nĩ atĩte mũndũ wothe waragia wega. Tuna ndagĩka icio ithatũ itigarĩte rĩ twarie ũhoro wa online tondũ rĩu ciugo cithamĩte. Good. Now this is bad now. Cithamĩte one on one. Son of God. Let me tell you one thing you never do. Media will never forget. Internet ndĩriganagĩrwo. Ndĩkariganĩrwo. Nyuma na gabica ndahũrirwo ngĩũka. Ndakarora ndahũrirwo 2013. Mweri wa 6 tarĩki 13. Gakũnjĩraga atĩrĩrĩ I remind you tarĩki 13 kwahanaga ũũ nderora ndatheka ndĩrĩ o nyiki because that one will never forget in your life ciugo icio nginya wĩ mũkũrũ nĩ igakwarĩria andũ nĩ mararia internet rekei ndĩmũkanie tondũ Jehova ndĩhana mũndũ na ciugo icio ũrarumana nawe nĩ ũkarumwo nĩ ũkarĩa matunda macio ndũkauma ĩno thĩ ũtarĩhĩire no Biblia wakĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha na tũrirwo mũndũ arĩaga matunda kuguo nĩ mbegũ wahandire nĩ ĩgakũra na ĩgakũra maita igana rĩu kuguo angĩkorwo warumire mũndũ ũmwe andũ igana rĩmwe nĩ mageka atĩa yes na weterere kĩu wĩkaga andũ arĩa angĩ rĩ nĩ ũgekwo tũtirĩhere ciugo iria waragĩria andũ rĩ nĩ ikaragio Petro erirwo atĩrĩ nĩ Jesu rĩmwe nĩ ũkarutagwo nja we mũkũrũ ũtangĩhota gwĩka anything ona wainaga nĩ ekaga atĩa wandĩkaga Facebook nĩ ekaga atĩa nĩ ahoragĩra ũkahorera ũkauga Ngai nĩ mararuma no niĩ na ithuĩ twarĩ niĩ ndamũhoera arĩa makoragwo Facebook na macerebu mothe tiga kuoya platform warĩria andũ ũru andũ acio nĩ abata na ciugo icio nĩ igagũcokerera mũthenya wa mĩthenya Ngai arotũiguĩra tha na Ngai arotũririkana mahinda-inĩ maya tũngĩkuona kũ niĩ ngoragwo kũrĩa itũra rĩa Kimbo na kanitha wa Christian Foundation Fellowship nĩkuo hunjagia na hunjagia ndĩ mũhonoku na nyendete Ngai na ngorwo na mũtumia ũmwe nĩ wega gũclarify thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ ndamũkaribisha mũno thĩinĩ wa ibada citũ every Monday tũkoragwo na kesha ya Mondays kuma thaa 3 nginya thaa 9 you are most welcome Sunday service citũ nĩ tũkoragwo hau every kuma thaa 2 nginya thaa 7 we have 2 services you are most welcome ukanaguo muthenya wa Thursday nĩ nyonaga andũ if you want to nigetha tũhoere ciugo icio warĩirie maũndũ macio warĩirie marĩko affected ukamuthenya ũcio na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũcenjeria mũtũrĩre Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega na Ngai witũ athi na mbere kũmũtungatĩra na agĩkorwo kũrĩ ciugo wanaria ikara handũ keheri-inĩ ũcarie mũndũ ũrĩ na ũci ciugo icio nigetha mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mwega Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka wega namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 594 291 0727 594 291 Ngai witũ amũrathime mũno ndĩramenya kũrĩ na andũ aingĩ mũno maratwĩrorera kwĩna Martha wĩ harĩa Rũirũ madamu wĩtagwo Martha Njoki Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega mũno asante nĩ ngatho mũno wacoka kĩrũa kiugo tũgeithanĩrie nĩ ngatho hallelujah tũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ mũradi wa Kameme tugika mazoezi nigetha mĩrĩ itũ ndĩkanyitane koguo wĩharĩrie nigetha niĩ ngĩthiĩ gwĩkĩra nguo tondũ nguo ici cio ngũkorwo ngĩkĩrũga haha nacio trainer witũ nĩ arĩkĩtie gũgĩkinyia nigetha tũkĩoerere mwaro kuma hau koguo ikereka rĩu rĩngĩ tunane ndũkae kũnyeganyũra mũtambo nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka tũracokerithia kahinda gatakĩrĩ kũraihu
TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Go close to take control over the Hudson Empire. When in mnoma sana. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Gatano gaka tariki 20 June, Pioneer Group of Schools ni maratabania igongona ria gutuga arutwo ao na iheo cia uhotani. Igongona riri rigakorwo cukuru-ini mwena wa Maragwa, Murang'a County. Igongona riri ni rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira K24 TV ni Pioneer Group of Schools, Vitae Abundante. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa bigara. Tonginya riri orwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikyo tuga andu nimagwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Nitukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacera hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Onagiria kanyama anyama tureke tukameruka nyimite kura yumo Negũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwago kwagira Kegwa kuhuhua